Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV jitagwo Jojo wa kama huna makiria mothe guririkanie ti mambura-ini ma Christmas na mano mambura maria a Kenya kana bururi wothe makoragwo magaicamanitie niguo kurianira kunyuanira na kumenyana makiria na muthenya umwe wa kinyona haha ndi thiini wa location ndi kanitha-ini wa JCM wakirora thutha wakwa uyu niguo kanitha wa JCM na muthenya umwe uma muthenya wa mwanya kuri kanitha uyu amu Reverend Ben ne gukoragwo akiheana mitu ne kuheanaga yani in short ne kuheaga thiguku the elderly ne kuheaga thiguku andu aria the widows na kuheaga thiguku andu aria matekiri no hoti na mamilioni ma Kenya tuli urakiona ni meyumiria gutigirira onao muthenya umwe ni makenerera muthenya uyu na kidia kuririkani oho undu wa mwanya ni ati mundu gwitwo Reverend Ben ni akorwo akihurirwo thimu ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na akorwo akiuga former president akorwo akiuga ni akorwo akineana 1 million kana shilingi ngiri kana milioni imwe kuri kanitha uyu ni gutigirira andu aria mari thiini wa ikaro giki ona hihi ni makiheo mutu ni makiheo kire giothe o mundu agibatara ni gutigirira ati ni akiria thiguku wega koguo ni kuga riri ati ona thirikari nionete wiro ria mwega mundu gwitwo Reverend Ben arakirutira bururi wa Kenya na gwiciria akihujia ni akorwo hihi akiuria kana ni akorwo akira mabishop ni akorwo akira mapastors aria agi akorwo no metikire moe kanyata gaka kana matacuki kinyata riri ndegokorwo hihi makirianira na andu aria matakiri no hoti na arita njira ya kuonania wendo thiini wa bururi wa Kenya. Oho ni akorwo kimurika horo wigi ikumbi ria Ngai ni kuria hihi andu aria matari no hoti makoragwo makigira mutu o muthenya makoragwo magiuka hihi mundu kugira kiria atakiri akorwo ni nguo na ni akorwo akiuria hunjari angi ono makorwo magitacuki kinyata riri next year kana mwaka ungi ukite mundu angikinya ta riu atacukie akorwo agiaka ikombe ria kiria Ngai na nakorwo hihi akigathiriria pastors ma bishop kana atungatiria na matacukitie ikinya riri ari ta njira ya kuiguanira tha na the main goal ya mundu gwitwo Reverend Ben ikoragwo ari kuiguanira tha kana hihi the compassionate gospel niguo akoragwo akiuga na muthenya umuthi otorora akiona mamilioni ma andu mari thiini wa ikaro giki na ari ta njira ya gutigirira o mundu ni inuka na kindu ngurie ndiriri we mwaka wa 2023 ni kaundu kariku utigirite ni kaundu kariku gwiki niguo gutigirira ati no wacenjia muturire wa mundu koguo ugikorwo hau uguo ndukiri na thiguku henyuka hakanitha-ini wa JCM uri ukoragwo mwena wa bypass ukiogire mutu waku ukiogire gaboga gaku na makiria ni guthi urianire na family yaku handu-ini ha Kururia TV ngwire ithu twathi na mbere gukwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka wa 2024 uihuritwo ni irathimo cia Ngai tuguthi na mbere tugikumenyithania mana mayo mirio kanitha-ini wa JCM but in the meantime bye bye.